Wokweno ĩrĩa yanjirie o barabara-inĩ ya Kagia icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno ĩtongoretio nĩ ataaramu wa mĩrimũ ya meciria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Counseling and Psychological Association KCPA nĩ akũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyaragia rĩrĩa magũmĩrwo nĩ meciria maingĩ handũ ha kwĩgera kana kũgera na ngero. Kũmera atĩ nĩ kũrĩ ndawa ya ũhoro wa meciria na mũndũ atanakinya kwĩyũraga nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba gũcaria andũ acio nĩgetha mamateithie, na nĩ tũrĩ na referral hospitals nyingĩ mũno iria recognized. Ngero cia kĩmũciĩ iria nĩ imwe icangagĩra harĩ njũragano ikĩgwetwo gũkorwo irĩ igũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a. We have seen all calibers of people. Wanona Sifo na kũrĩa Rift Valley weite na ngĩingĩ. We are all having this problem. However, nĩ tũadvisaga mũndũ arie na andũ angĩgĩa na problem ndakae gũkorwo aikarĩte na kaũndũ nyũmba. Rĩrĩa tuona kesi ta ĩyo nĩ tũtige kũmĩkunĩka, reke tũrehe mũndũ ũcio on the ground tũmwarĩrie, tũcoke akorwo ũhoro nĩ waremera hau tũka-forward na hau mbere na nĩgetha maũndũ maya mathire na bũrũri witũ ũrũgame. Haha magĩthiĩ kilomita cia kinya 5 makihinyĩrĩria mũingĩ na makĩria arũme kwĩyaragia rĩrĩa mena mũhatĩkano wa kĩmeciria. Ũngĩkorwo ũndũ ũragũtindĩka mũno kĩmeciria-inĩ either umanĩte na economic status kana challenges, nĩ wega kwĩyaria na gũshare because tugaga a shared problem is halfway solved. Kĩrĩa tũramwĩhoya nĩ atĩ rekei tũteithanie kĩmeciria, rekei tũteithanie nĩgetha tweherie mĩrimũ ĩyo. No nginya tũkorwo tũkĩaranĩria, no nginya tũkorwo tũgĩceranĩra, na nĩgetha wona mũndũ agĩcenjia ũkageria kũmũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.